Ministry ya mahiga ma goro na nginya wonjoria wa maĩ-inĩ nĩ ĩthundũrĩte mũtaratara wa kũgitĩra na kũrũmbũiya iria na nginya thĩ nyũmũ ũrĩa ũĩkaine ta COSME kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kwale na Kilifi. Mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi bilioni 2 na ũkinyanĩrio nĩ ngwatanĩro ya Plan International hamwe na ũnyitanĩri na Global Affairs Canada. Atumia na airĩtu 24,000 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na mũtaratara ũyũ ũrĩa ũkũguna makĩria ma andũ 48,000. In working around the marine ecosystem. And therefore there are quite a number of community interest groups that will participate in the two counties in the next 3 years. And as national government, as Ministry of Blue Economy, we are very happy and will continue to work together with our partners. Economic empowerment for women, it starts to bring jobs and ways of women to get money which they will then use to strengthen their families. To participate effectively and be in the front line of changing the environment they want to see while improving their